kiuria giki kirorio kiarire thaici mbeca iria iragairwo thirikari cia county ri kaingi na kaingi makiria ma 15% ni kwenda kwa mutongoria wa bururi kana thirikari iria irikuo ikungi ukondu thirikari iregoka yuge ndikenda makiria kuneana makiria ma 15% kaingi ondu makiuria hena uru uriku kuga thatifai kirorio no hatire uru gacuri ona uko onwe kinyona 50 na niguo wega na no wega ikirwo watho-ini nigetha kungiuka mundu ngi hihi utagushiriria andu wega kota kwendera andu wega makorwo mari sawa no na turauga ni twagire to ciama okay tondu ndi uyo waciari umwe akorwo ukorwo wakorera ng'aragu ithuĩ twaciari tukwari ng'aragu yetagwo ya kiroho na 1970 ndiarikuo ndwarikuo hindi ya ng'aragu gwekaga uguo ri ciana cietia nyina irio ri akahagira kenja keirigo kahea kahea la igiresi ana ikoria iditri raya kahinyo ke mobadu sikaikara taida tu kahinyo badu tainya chana iga chunga muthenyo gekate watuka watuka ya uno ndare kana naho tare uri ne daigwa gukirwa ati horo ni ukurehe mbeca cia basari ri kuyu ini ithuiri mwaka ucio uraitukire wa 2019-2020 wajagiri ya July 1 Mhm. Utumwari wa keri une mieli na na kuma financial ya ajiririe twaheirwo milioni 137 mbeca icio itirĩ cioka cia basari cia CDF ona ruru twatigaria mieli ĩyo mwaka ũthire rĩu tũthiĩ ningĩ mwaka nĩ tũrathondeka mbanjeti ĩngĩ mbeca icio itirĩ cioka ciana ciĩ mũciĩ ciana iria tũthomithie cia university ciĩ mũciĩ ciana cia secondary cirĩ mũciĩ bia icio bururi ndũrĩ na mbeca itirĩ rarĩ rĩ cũnũ treasury tondũ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ikũmbĩ okay no twĩ haha tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ tũbangĩte maũndũ wega mũno mbeca ciongererwo nĩgetha nginya mbacarĩ yongereke no ciana ciĩ mũciĩ ciĩ mũciĩ niĩ hau nĩho ndĩraregana naho ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndarorarĩ nĩ twambe tuoe mbeca iria ciĩhoĩ twambe tũcokie ciana cukuru tũtige bari ya ngeka ya kwĩrĩra mũndũ twambe tũrore atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte na ikonomi ũrĩa ĩhiana rĩ maũndũ macio tũrauga nĩ tũgeka rĩ nĩ makahotekeka hau nĩho ndĩgacũrĩ rĩu ndakwĩra niĩ ndĩra ciana ciĩ mũciĩ thomithagia ndirĩ kĩndũ ringĩ mahe na nĩ mĩeri ĩnana kuma rĩrĩa twahĩtũkirie budget tũgĩkĩra million 137 maũndũ maya mothe nĩ tuĩke na BBI nĩ njega ĩna maũndũ mega na ĩ maũndũ ta kũiguithania namo okay tũ tũgĩte atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩho kĩndũ gĩtagwo multiple question gacũrĩ nĩ ũthiaga mohikiri ũgakora kĩndũ gĩtagwo mbufe ũgakora hena ngũrwe na ndũrĩaga ngũrwe ũkoya ngũkũ na mbũri ũgatagarara rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ mbufe ĩno ĩtagwo BBI rĩ ũrĩa indo cio ona ũkorwo ndũrĩaga ngũrwe rĩ kondũ ũkwenda ngũrwe ũtige ciothe ũtigane na mbufe ĩyo we umĩrie kana ũkorwo nĩ ũkwenda ũrĩa kĩndũ gĩo tũngaga ciũria ici ithondekwo ciũria ithano kana ithathatũ kĩũria kĩa devolution gĩũke kĩũria kĩa co-expert executive gĩũke kĩũria kĩa judiciary gĩũke kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gĩũke ciũria ithathatũ kana ithano nĩgetha ici 35% rĩ tuge ici nĩ njega reke tũthiĩ twahĩtũkie okay twerwo nĩ ũhoro wa kuongerera abunge rĩ tũrania atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tũrenda kuongerera abunge na mũbunge ũmwe kũmũ maintain gacũrĩ mwaka ũmwe nĩ million 55 million twĩũria atĩrĩrĩ nditano njũrie nĩ ndĩraigua gũkĩrwo tũkene constituency nĩ ciongereirwo nyĩrĩ tũtingĩkena nayo ti point ya gũka gũtwĩra tondũ kieni nĩ 52% ya nyĩrĩ na ĩrĩ population nene mũno ndĩnagayo Etekera yakwari otige governor Kenya bidikie Kenya let me make my point make your point together you will have your time and now you see me I'm quiet I let you speak make your point na uga atiriri mathira ri ndinagayo kieni ri ndinagayo ni uko ni ndiroragi uko ni twaikarithio eh ni ndigiuga gukirie tu constituency jero nasha ni ndigia shoka one man one vote tu gi atiriri bi ani shigiriru ha cia basari ikora we 30 billion igayo by the number of Kenyans times andu arĩa me mathĩra ngorwo ndĩ mũbunge kuongerũgamĩrĩra andũ a mathĩra no kĩgĩna gĩakwa gĩa CDF nĩ maita maigana merĩ handũ haniĩ kũhe ningĩ mũcara wongerere mũndũ ũngĩ na mbeca icio nĩcio ingĩateithĩrĩria
oko ne ruirure yagirwo nokuba constituency icho mhm yogirwo besha kija magita maigana tamatatu tondu besha ishiga churire cia CDF ni 30 billion ona tuogerera constituency tono cho ikugayo ikorwa 2.5% bia cia kwa cia madira ne kunyanyia kunyanyia cidi ruiru na tayari cia kwa nini leo ni digira ugire oko ne so ikarire the twaranirie tugiya tiriri handu ha kuogerera constituency ri leke turore constituency weigana wadu uria weigana yogererwo indo siga na ina nadu waliko achio atrele rasuri kanya mbegwele odo mwe mwesimi ya roiga newega kwa ragi uhoro wama one abeli ya nakugante siya nasi mwesi uhoro si uduri hadura nyitanera na ule aturari uhoro wa minimum 35% aikoru ume na dhina ni tariu how I'm not qualified kuga kana ni matumiru besa kana matitumiru no danatu ila kana ni arona itiguka mwanyita akuni kusereru it is normal to ni maita maingi muno to anacerithirio besa ona si account is riu no uria turoiga ni atiriri besa ici taru ni oiga wega ati besa cigaiwo kuringana na one man one vote uige wadu agio yoguo ri besa cigiuma constituency ri gicho the shuke Nairobi na shuke Kiambu that is not the intention ya nyamwenu getu BBI itake yogererwo ri ni ciongereirwo ni ndathire bunge twi 190 no alijikana 210 leo ni 290 shikiogero hizo mirongo enana woko uraigwa kulerwa ruiro kwa kengarari kwenda kula ngiri magana mere ma 10 na mubuga wa ijara duale ena kula ngiri mirongo ena where is it fairness ya hau eha ni uranyita na kula nemo kule ya buge usoke weiga ati kuongererwo gitikia buge tutihota kuri hari gitikia buge giukaga na milioni 100 siya CDF ulea niye juwe rea dali mubuge nema dodo dali mubuge wajuja ruiru na dheka tuonaga 110 ii nitani tishu idhatu lili ratu ya giru idhatu ni kwasi uke na ite isi tu na itele tuwa heiru 110 each constituency what does that mean ati o constituency ni yogere ruo milioni igana ya 10 siri maita maigana maita matatu ulia tuwe mshara wa buge na duwa ya buge na niye demo buge AX mshara wa mbuge ukara wa milioni imwe hamwe na teithi yake dile daigwa mbuge ukuga besa isho itini yo ito odo ni maige hile mono kana ni maraya ya besa nyige mono aduwa mema dhina maige mono kina maku ilu tira besa muhuko kuleha no uhoroshi duwa gira nungu to higa maitho the facts of the matter mbuge mweru waro ilu agoka na milioni gana limwe ya CDF eheria mshara wake akorwa rere hagirwo hau wa milioni imwe mweri mwaka ni milioni shikana igere 12 nego eheria he milioni igana hatire milioni mirongo enana na inyanya si ati kuogesaki riu horo yo ngituraruta ati tutingihoteka kaniki moyage tutiga atutigire na budget ya 500 billion nema budget ito more than over 1.8 trillion the 3 trillion actually yes na kuga ni turade muniko he on time le ule ucio ni muvago wa thirikari kiuria kiere muvago wa thirikari ya iho ina branches idatu aya registrator aria madhote kaga basa budget ya thirikari na executive aria matikuli taka police area ya thirikari nema dile dile igwa mudu roria besa irare kaguthie basa leniki dile dile igwa no turanegenera gukunja thirikari ni kuharai haruwe magitwire no kuhara kwa thirikari na gwikira minimum 35 ri uhoro cio ranyitanira ikiuria kia riri mheshimiwa kia multiple choice ugo mheshimiwa regali boria tiriri where in the world gashuri turekire na moyo 210 haha 2010 katiba ni ukuona tatungia hotire gwika katiba tuke multi choice ali andu mekaga na ni heanite ngerekano ino kaigire ungitumwo mwahu wa mariko doko ndoranyita mwirwo uke na mwaho mundi ka ni turaigwa na mwaho ni marigo kadha na no ginya winu ke na mwaho uguthi hali ya doko usali ona ugoro hwaini ni hwaini marigo maige na mahoho no no ginya usali ke mwaho mwaho uge katya uge saria mwaho uria wina marigo maige mega taru tuge tutige gutwara besa mashinani ati todo ni ule siria si hota kwaga tutiekera leo sikaga gashuri
tubikire rushi why are we anticipating kai hali undu muhithe gacuri ati besa ici ni ndaigatigwo Nairobi tutige gathie Nairobi ni tukagairwo ci Nairobi kariki kahe handu he hahithe ni tondu ni droiga atiriri kiria kingigiria twitikire gwikira 35% mudu wa kiabu one ciringi ngiri mugwanja o mudu lamu ni make heo ikumi na inya o mudu icia taru besa ici assume riri besa ici ciothe ciahota kuoywo cithie cigwo bengi vegi egaire ehure mubango na county uria development egekwo ithu tungikorwo ti kunene muno na ciringi ngiri igiri o mundu aria ni ciringi ngiri cigana ikumi na inya no tuturaiga matunywo turaiga ni maheo icio gutiri mundu mutunya na ndakuonia gutiri mundu withi wa mbeca iria marahetwo last time na ningi handu haha ri hena equalization fund ya na ni wona ni ongererwo kuma 20 years to 30 years equalization ya kuhota ku balance counties issue mheshimiwa marataka kuwitu mutigaire gacaguari ne mrowa nyina na mheshimiwa he handu hakinyire tugitia mbeca ciĩtagwo holding harmless cia gũteithia county iria itangĩhota gũ finance maũndũ mao na nyamũ ĩrĩkũ ũhoro ũcio ũkĩrema nĩ kũhũrwo nĩ equalization nĩ ũranyita ũkĩhũrwo ũkĩthira recently mheshimiwa Uhuru Kenyatta mũgathe na mheshimiwa Raila Odinga makĩnyita na makĩgĩa na handshake nĩma formula yakoretwo o hĩndĩ ĩrenda gũcenjio ĩno ya kũgaya kĩgĩna ĩgĩtwarwo senate yaikarire senate maita maigana hakuhĩ mĩeri ĩna yathire senate maita mũgwanja rĩa mũgwanja nĩguo gwathire ũrĩa gwathire nĩ ũranyita na kĩrĩa kĩragiria ĩhĩtũkeri nĩ tondũ andũ amwe nĩ mehithĩirie arĩa angĩ nyamũ ĩno yahĩtũkagio nĩguo percentage ĩrĩa ya population ĩrĩ ĩnenanenehe formula-inĩ ĩrĩa ya tene rĩ percentage ya population yahetwo 45 proposal iria ciarĩ hau rĩ nĩ ĩthiĩ 60% na ongerera 60% no rehe anetwo rĩu rĩ ĩ thĩinĩ wa proposed BBI nĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe ndika nĩ tũraiguana hĩndĩ ĩyo nyamũ ĩyo yaremire rĩ yaremire nĩkĩ akorwo ti siasa rĩu twĩrwo twĩkĩre haha na niĩ ndĩrenda gwĩtĩkania nake tondũ rĩrĩ andũ aiga ti njũru 35 tũrakĩrega ciĩkĩrwo nĩkĩ tuge atĩ nĩ tũtigane na 35 tondũ harĩa hatirĩ multi choice ũrenda kũnjĩra maitu na mĩaka yake 47 nĩ akahota kũrũgama harĩa eke multi choice nĩ ta ku kũrĩ gwekwo multi twaregire gwĩka 2010 nĩkĩ okay it is generally this way majority want it or they don't want it atĩrĩrĩ gacũrĩ kĩngũri kĩũria gĩkĩ ũgĩcokanĩria na kĩu hau ũkwenda kũhutia rĩu rĩ njiguaga kũrĩa arĩa meroragĩra mahenya ma mbarathi makiuga rĩu mbarathi nĩ ciumĩte the horses have bolted nĩ ciumĩte kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte kauntĩ ta 15-16 ndaiguo nĩ ciraikia kura cia Mount Kenya Tuesday Wednesday cigakorwo cigĩikia kura rĩu harĩa ndereti ĩno ĩkinyĩte rĩ ĩthiĩte kũrora gũkinya harĩa referendum ĩgũka kĩũria kĩrĩa ũkũigua mũndũ agĩkũria rĩu we mũbunge wa Mathĩra andũ akuo Mathĩra ũkamera manyite mbaru kana marege andũ a Mathĩra matiĩragwo nĩo maugaga marauga atĩrĩrĩ andũ a Mathĩra matirĩ marathoma na nĩ makwenda gũthoma na matikareherwo gacunjĩ tu karĩa karerwo nĩ kũkaramateithia mareherwo ĩrĩo Mathĩra ĩtagwo Mathĩra ya gĩthomo na andũ aitũ nĩ mohĩgire na multiple choice andũ aitũ nĩ makũhota tondũ rĩrĩ tũthuranaga tũgathura president tũgathura governor tũgathura senator tũgathura MP tũgathura MCA na gũtirĩ mũndũ ũtukanagĩrwo kura ithathatũ mũndũ akahũra na akainũka andũ nĩ mohĩgire andũ nĩ matige kũirwo andũ nĩ mohigire ona mũndũ rejected votes kidogo no nini mũno na ichiagaga ona mũndũ ũtarĩ mũthomu rĩ ena gacucu gathomete ga kũmwĩra ũrĩa ĩrĩhiana ona arĩa mathiaga gũikia kura rĩ arĩa matoĩ kwandĩka nĩ mandĩkagĩrwo na mũndũ okaga na mũndũ ũrĩa etĩkĩtie ndangĩmũhĩtithia mwaho wa irigũ nĩ mwega gũka naguo no ũngĩrora biũ harĩ irigũ rĩu wone he rĩmwe rĩrũmĩtwo nĩ nyoka rĩ na poison rĩ ndũngĩinũka narĩo tondũ nĩ rĩ warĩa nĩ gũkua na ni urona fi urvio ni irume ne to ngirute yote gasuri to guo rugu ri ino iratuka du ngiruta no ino rugu ri ukite ri ni nguo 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 twenda multiple ni getha irugu ri rumetwa ni nyokari ukarutwa gekate ukehutia no ino kuratuika atiriri eitho ri mwaho othe he kana utigana naguo nguo tura buga atiriri tu gatwaranirie atiri undu munene na gutire bara kwi maundu mega me BBI ni he na kuri maundu mangi mundu ena problem namo taru ithu ya dwanyiriri
uhoroshi wa constitution mudu na wako gutwira tondu bi gutirike ndu tuone tete na adwanya darwa okay okorwa adwa ruiro nomba gutithika adwa madira matina teithika na adwa keni matina teithika adwa kepepe matina teithika botige botige let's make one thing clear dare kawariye botige ndenda gukorrect rere uhudu ni acokerete maita meri iwo wigi ati madira anga ndira heyo nyere ndira heyo ni madira heyo no ni heto besa double Oro wa constituency ra mirora na CDF nema ha hatu tira mirora na CDF tunamirora ra ra maudu mothe gavana ra ra maudu mothe we no kiaririe kia bundu ni kuumite ne bidio ni nya ndeto cianyiriri ke jaririe cianyiriri ndugaririe adu anyiri ni ni demo Kenya na dirathiruka kia bu dirathiruka kwi mu Kenya hari yale goiga tiriri gicunje kia central Kenya nekyo interest ya kwa dageka ineno okay nekyo riri nekyo gavana politics is local nekyo gavana tiriri tutige ku gohegesa dana kumera tiriri ithwe nyire ndugatwire uhoro wake waite na niga kiugate mutiko hoyo gite no muri ahebesa Kenya Kenya be correct gavana ndo cianyire ndugicimenya na nikyo ryo roketa ruri ngo warikia kwaria andu mara gutigiro ngi ahumara yethiera niwe ndo ndo cia ore niwe ni propaganda niwe ni propaganda ile niwe zoea niwe ni propaganda ya mumenyere okire kwira andu anyere mahetwa besa okire kwira andu propaganda ya chore ya botiga sore no ngi yore kanjaria kiare ki must respect each other niwe ngwa ndo iga tuge atire ni ndurari nyiri ni ndirari uhoro wa nyiri ri ndirari uhoro wa nyiri to ndi mbuge wa nyiri na gutire mundu ngigiria kwaria uhoro wa Garissa ndo ndira ndira ukire kejiri cia nyiri haha arati dage shoka ati matihe tugo kogwo uthuki urara kana nike ndauga andu anyene matihe tukosisi amolera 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 kiri ndo kidi saidi gama nake aliye ni ndike ndoka mwana wako ndamuhe kahida aliye ndio yoge na oda no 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 ndike wetu uko ya na oda ndike ndoka mwana wako wetu uko ya na oda ndika chori hold on ke juge atrele ke juge horere kahora ndike mwana ni ndi mubuge wanyire gavana ule wale wake abure ndangigiria jaririe andu anyene gukwakirire ndirariria andu anyere tondu na ndi noiga matikaririo oja oja gavana tiga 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 kudugirira ndina mbere nyeri tikia bu kudugirira andu akia bu ndugirira andu anyere ndina mbere andu anyere tro wewe ndu andu anyere botige wewe ndu andu anyere tiga tiga mureke horo wa kuikagiria rume kanu ngwo ri is not right mushuma mureke ri mureke ari no hang on let him finish listen a minute just a minute if we want us to have order No no control debate yero ne kafogogare ndikyo gwadarere ndikyo gwadarere horera horera ugo horerete reke ndimuhe kanya hari ote kuiguithania nake ri ndikuhe kanya rauga atiri dina bere governor rauga twarie tu horo wa 35% ni dino gogwo BBI ri ina maudu maingi muno ithwe andu akeni na andu amathira twina problem na BBI andu akia bu marahirwo constituency cho ithana to ithwe gutirigeto turahirwo dugiuka ugo gavana rokite nyire gutura tutukie BBI na gutire kindu gitukire ho na twaria haga twira tukire tutikaria ndato cia nyire nyine ni thuri tuni ndi na ngamatikaria ndato cia nyire tie thuri tuni andu anyire kia gwikira sikiririe abathikiririe abathikiririe kia gwikira sigo kando andu anyire nyine ndi no igogo we matiguthurite na nikio ndira mweka njaga kwaria nyire ndira igalia common sense common sense dogehota kwira andu ega kwenderio indo dogehota kwira andu ati turari uhoro wa constituency tutige kwaria uhoro wa besa constituency iroka nabia and that's my point governor rekerere constituency iroka na Rekia make point yake. Ame make point yo nanyi tudania te besa siyo hori. Rekia make point yake. Rekia mwari na gavana. Rekia make point yake. Ame make point yake. Alari ya nila mu interrupt. So anonado mkura interview. Akiari ya nila mbere. Akiari ya nila mu interrupt. Tuondela mu hegete yo. Tabutogoria. Gete yo ziko yu rate ne dila re nila. Na gareka. Au yore ala uga. Nila uga BBI ye na mauduma ige. Point yi re diyo nenyi inge. Kwe point ye mwere diya te kwe na extra constituency. Itu adu anyere tutere kana na. Very good. Waiwa. Na tutigirwo twiganire ni kabogo. Todari na mandate ya kwaria o adu anyere kirege tumama iganire. Ni ona dige kwera wiganire. Ona mandate yake abuda nayo. Niki kwera wiganire. Niki kiu giuga kiho ni ugukorwo wiganire ta mutongoria wanyere na hi ikoria nyere na kuna kuna. Dauga tire ha. Adwaro iruri. Hadwa kuheo abuge atuturi. Ni maheo besha maita maigana matatu. Nigetha mbeca icio ingĩrarĩhire mũjumbe rĩ na mũjumbe to mũcara nĩ arĩ andũ marutaga wĩra obici yake kwĩ mbeca cia operations kũrĩ mbeca cia mĩcara kũrĩ tiribu athiaga rũraya mũjumbe ũmwe thĩinĩ wa mwaka ahũthagĩra mirioni 55 rũirũ kuongererwo MP erĩ rĩ he mbeca mirioni igana rĩa ikũmi
iguthi haria bunge achiwe ri mongererwo mbeca icio nuvisio ndira uga atiriri kingarathi na mbere kwadiria dwaruiro othe okay kuria bunge ri ayo kura cigana no we mushara wa mundu uyu mbeca kuria constituency ya ruiro ciheno maita maigana ni getha ona ithura gutanaga yo ri ni getha twakienire ni getha twakienire kedikie I'm going to conclude. Muthikiriria na mwiroreri wa kiriribi no kuga kana ndirario ya kandi ndirario yaga tikafoga wa gitau ndogo iti ndogo twirole tukwaria ndagijiro ya kwaria ndagijiro ya kwaria ni kwaria uria ngwenda na ndagijiro ya kwaria okay rekia rekia ndirauga atiriri andu wa mathira nao maroro mamenya kire makuongererwo na wingi wao andu akie ni maroro kie ni 252% of nyeri maroro na wingi wao kire magweka atia makuongererwo nani ga chure ni haria ka re kire ki haria ni ngira bereke ne du kire ale finish finish let's finish le mo ni haria ka kure ki finish rekia ni na bere ni dire we need to share this thing finish show not yaku ka boko rekia haria ku du kire ogeka du ni kure ki ogira rekia point yes exactly no na kire bi na bere ah just finish your point no dare ka twali finish point intimidate ya du mo du gwitu ga chure adu ani kure nyobete ri matrenda guka kwirwo ni mundu umete kiabu wega BBI no we ni kwenda kwira ndu aruiro ni ndimerete ndu rwanjiro aruiro uranyona kuo mareherwo document mathome okay na matiguthomero ni mundu na marauga mati na marero matiga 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 tanukirwo mamerie matiga tanukirwo mamerie mare ko metanukirie machoke mame memererie memererie so ndu aruiro mago mirega churi no aguwa leo ni ndirauga atiriri andu agwito no metereire mareherwo BBI ri ni maguthoma ni kwaraneria very good one kanini BBI about a minute just a minute get a break sorry you've given this guy a long time I've given you a long time about to say a few things that are the same oro akuga ati adwaro irumerwo marangirirwo kana marorerwo ni kingarari does he know the doctrine of representation no taxation without representation representation ya nyere na yaro irure siga naire nake iguo roiga ati mbesa itige kuheo mbunge ri andu aria mahetwo ungigaya mbesa cia nyere na andu anyere ri no gai cia ruiru na andu aro irure equitable distribution eh ni uranyita kwi nyamutage compare ni uranyita haha turaje horo wa kigina against wige wa andu okay ni uranyita kigina against wige wa andu regardless kana ni county kana ni constituency no kugadire no hoti wa guthienyere ino ni Kenya I am free to go anywhere in the republic no ri adwa make it rire ke gwire horo wa mari ni go create ma propaganda ni uraigwa riu kuga ati nyire gutina heo gitire kwina population igana ati anyire eke ni kiuria ndi to hatu chokeri to na ke horo wa nyire ugayanie population ya nyire na constituency ya ciho wone o imweli ina adwa igana kinyiroro hau wakinyira hau ri tucoke thutha wa ndagika imwe igiri tombe tuthomerwo matema ma mohoro.